Gatashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tabarira ya gukenga kenga niria kinya ithaa riria tugwetereire muno ni tondu hau kabere niko kuhuteirie ati riria kinya ithaa riri ni tugukorwo twina mugeni ugwitwo Betty Bayo na riu ni arikitie kuingira thiini wa studio na ngakimenya ati mwina ciuria nyingi muno mungienda kumuria na ngukuhe rutharuri wa kumuria kiuria kuhitukira 0721890311 kana guthii kwa Facebook ugatwandikira kuhitukira Gikuyu Television fan page na ungienda kwaraniria nake no aritwira tungienda kumwariria ri tukumunyitana na mbere ko kana tukumunyita na page ire ko thiini wa Facebook koguo maundu mau mothe ni agutwira no mbere ndaya tumunyite ogeni thiini wa tabarire no ya gukenga kenga na nguririkania ria kwa ndira acenjia nie njitagwo Makombe Pilot riu umuthi turakenga kenga Makombe Pilot na Betty Bayo reke tumunyite ogeni atugeithie na atugeithia ri ni tukumuria ciuria iria ciothe tubangite kumuria muthenya wa umuthi. Betty, yes, kwera atia? ni kwega fiu. Karibu kwa Gikuyu TV. Thank you. Na no wekega ni gucera guku. Yes. Na tugagikena muno na tugacokia ngatho abere tugatika muno ni tondu wa gutwonera ndagika ciaku cigana ona. Thank you. Na andu aria manjiroragira na meroragira tabarire no ya gukenga kenga ni makwendete muno na ni mehetagia nyimbo ciaku muno. Ni ngai. Rere bo mendete muno rwitagwo ndikerira no tutana kinya hau tabo mageithie. Murega mukamwiroreri wa gukenga kenga njitagwo Betty Bayo na umuthi twina Makombe Pilot Gikuyu TV na twi haha riu ndugathie handu ikara haha. Yes. Thank you muno Betty na tondu ndina ciuria nyingi muno ngukuria ri na nijui kuria ala makwirораgira makaiga ni makui na no ukorwo uria makui tiguo we uhana kwi andu meciragia ni makui na matikui na ni tondu tukwenda makumenye wega biuri no nyende utwire kaundu ka mbere kare ingienda utumenyithie tutana kumenya ni ranjirire wina kaundu kega muno uhaririirie mwiroreri na macambiki maku kau niko ndirenda wambe ututaririe riu ningi tucokere riu o haria kiambiriria riu tukumenye. Okay. Mweri 14 ni Saturday no ngiroka mweri 14th July mweri uyu ndina talent search audition mundu ina kiheo gia kuina gia ku dance tugakorwo tugika audition twina kambuni itagwo WB Entertainment tugetha iheo totani korwo ni ndonete undu tocio ri ringi ndigya ndinikira ndathenikire ingigakinyanira no ru ni he mundu ina kiheo akorwo ku ndena mbia cia ku record audio kana video no oke twike audition charges twina charges not inene niguo tugerie gu cut off andu aria aige aitheru ringi mundu ungihota guikia kindu ri ni kumanisha ni aitikitie ni abilivite no waine akorwo wi hau na no wine na no dance ndi ugoka stadium ringi PCEA St Andrews Hall ugerie ni talent gwakona andu ingi fiu so far ni twina andu over 300 line ini akona andu ingi fiu thiuke ugerie to gukorwo ni hinda ria kungai akuririkane riu kaundu takau na ndaigua ke kaundu kega muno ni tondu ngakorwo ndi judge na ni goka ara ni ngoka no nginya ngorwo ho onanie tondu ni njui kuri andu aingi muno manyandikagira na makanjira ati ni ngorwo ngienda kuina ni ngenaga uguo rehaga aini thiini wa studio no nyende gutuika ta Betty Bayo no nyende gutuika ta Shiro wa JP igika atia taru ni huragiro na andu ingi thimu muno Betty Bayo ni ndenda kuina ndi na mbia cia kurekodi na tondu ringi ndihota kuona time ya kuthikagiriria nyimbo cia gothe ri na ukorwo ringi ndirahota kumathikiriria one on one ri riu ha audition ni kuga mundu uri rahituka ri ni agakorwo ahurite aya giothe nake aheo platform nake ngai yonanie through kaundu takau we ko ni witikite ndugetigire thii ukio guo ri turebo tu twakwitungiire tu twene uinaga thii uke uine tokorwo ngai akuhuthira platform yo uthii kunene. Thank you muno Betty na mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV tabarira ya gukenga kenga no waigua riu kamweke ni koneka uyu turaunjuragia ni wega ugathie PCA St Andrews na andu aingi ni mo St Andrews ikoragwo haria Nairobi University Way wathie kou no ukorwo gigakorwo gikiambiria giaku gia gutuika muini munene wa bururi wa Kenya. Betty, ni tuguikara tukimaririkanagia no mbere ndaya tareke tumenye Betty Bayo no Betty Bayo ni muini wa kugoca Ngai wa nyimbo cia kugoca Ngai na
ndi muhonoku ni nyendete Kristo wa Jesu nundu wa kuhonokia. Thank you muno Betty. Above all ndi mutumia nyina wa ciana 2. Na ndĩrenda kwamba kũmenya kĩhumo gĩaku nĩgetha tũigue rĩtwa rĩrĩ Betty na rĩrĩ bio mothe no nginya ũrĩtũtarĩria. No tũtarĩria bio kũrĩa rĩaimire. No tũrenda kũmenya hihi kũrĩa ũciarĩirwo na kũrĩa ũrereirwo. By the njiarĩirwo ha Nairobi Banana, no ngiuma gũkũ ngĩthiĩ Rift Valley ndĩ mwĩrĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 2-3. Rĩu koguo ndiũĩ ũhoro wa Banana mũno na ndingĩkwĩra mũndũ njũĩ. Nĩngĩrerwo Rift Valley, ngĩcoka ngĩingĩra high school, ngĩcoka rĩu na gũkũ Nairobi. Yes. Koguo ũciarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Banana. Yes. Banana ndĩkũĩ hanini. Ngakũrĩra Girigiri na hau Gĩtare, ningĩ Ol Karau, Kaimbaga, tumĩte kũmwe na Pastor JJ. Nĩ wa itũra ritũ biũ. Rĩmwe nĩ anjũragia tũtikĩinũkanie. Na kũu Kaimbaga, coka ningĩ ngĩũka mwena wa Kiambu. Gũkũ nĩkuo ndagimarĩire na kũu nĩkuo Ngai andirikanire ngĩambia ũini wakwa. Yes. Na no twende kũmenya nĩkĩ kĩratũma ũthamathame ũũ ũrathamathama. Nĩ mathĩna. Ũtarĩ gĩake ndarĩ ngoro. Nyũmba icio ciothe rĩ, in fact iyo ndĩratarire, ndĩrakora twĩna mami atanoka Ngai andathime aceto harĩa acetetwo tondũ rĩu Ngai nĩ akĩmũheire handũ wa kerĩ. Nĩ tũikarĩte nyũmba over 21 cia gũkombora. Nyũmba 21 cia gũkombora. Ndatarire. Ĩrĩa rĩu arĩ nĩ ya 21. Kũndũ kũu guothe no gũthama nyũmba. Na nyũmba icio ciothe gũtirĩ yakĩrĩtie ciringi 400. Nĩ rakene nyũmba cia mũthemba ũrĩkũ. No kũu gũtiagiririe tũkarĩkia wega. Yes. Ugo mũndũ hau ma ndũkananoge ma nĩ gweterera Ngai. Gũtiramakania wikarĩte nyũmba ici gana ona gũtiramakania wĩna ndũrahota kũrĩha. Mũthenya ũmwe na tiga kũrĩha nĩ gakorwo ĩ yaku tukagũthagũthĩrwo mũrango. Yes. Na tondũ tabarĩra ĩno ndĩmeraga nĩ ya kũmahe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ya gũtũma mamenye rũciũ rwao nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na we wĩkĩonereria kĩega kĩ atĩ rũciũ rwa mũndũ nĩ rũthaka nĩ tondũ nĩ watwĩra kũrĩa guothe ũgereire. Na he karũgano tarĩ ũratũhe wega nĩ tondũ no twende kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwathamathamaga rĩ kũrĩ mathĩna wahĩtũkagĩra either ma mathomo kana ma mũrerere na no twende kũigua rĩngĩ ka story gaku kanini kangĩtũma mũndũ agĩe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna mekuo na rĩmwe nyona mũndũ akiuga na thĩna ngarigũkana nĩoĩ thĩna. No Ngai nĩ atũmaga ũgakinya handũ ũriganĩrwo nĩ thĩna. Ngai nĩ atũma ũkariganĩrwo nĩ ũndũ wonaga ta ũtakariganĩrwo. Nĩguo. Tondũ hĩndĩ ĩyo tũgĩthama hĩndĩ ĩyo yothe no ndĩracenjio cukuru. High school iki tu ndathomire cukuru 4 kumaanisha o mwaka na cukuru ĩngĩ. Nĩ ndakĩdropaga ngathi wĩra wa nyũmba tamu ĩmwe nĩguo nyone school fees ya next term. Ukadrop ugathiĩ wĩra wa nyũmba. Ngamba ngathiĩ tamu ĩmwe wĩra wa nyũmba ngathiĩ next term kũrĩha school fees. Kwarema ũguo ndathoma mwaka mũgima kũu rĩ ithĩ gũtikĩ na school fees nene biũ. Tũgacora na mami tũkona kũrĩha ĩno nĩ goro gũkĩra kwa price cukuru njerũ. Tũgathiĩ tũka price cukuru ĩngĩ njerũ. Ona rĩu gũkiria tũtikũhota na tũkona tũreigĩrĩra ĩngĩ tũgathiĩ tũka apply njerũ. Tũtirĩ thirĩ no nĩ twambĩrĩria cukuru kũ. Ngai no agĩtweheria tondũ tikwenda gwitũ. Ngambĩrĩria ningĩ cukuru kũndũ kũngĩ. Ningĩ December ikinya tũkĩinga ningĩ kona school fees ĩno rĩ gũkiria rĩ nĩ goro kaba ningĩ kwa apply ĩngĩ. No Ngai ndagiririe ndirikanaga form 4 ndakinya form 4 nĩ ndaiguire ndakua ngoro nĩ lifestyle ĩyo na ngĩona rĩu ngĩka kĩgeranio gĩa form 4 ndingĩhota kumaga. Tondũ nĩ ndakoraga ona rĩngĩ ndĩrathiĩ mweri ũmwe cukuru ngaingatwo. Ngacinikaga ngoka cukuru ngehitha. Headmaster witũ ndacikanicaga mũno. Ngatũra kũu hithĩtwo nĩ student. Ningĩ harĩa kanyitĩra ngaingatwo ningĩ wiki cigana ũna. Ndingĩetherwo ngita 2 ũguo ningĩ ngacoka. Ndirikana mwaka wa mũico nĩguo ndaiguire ndakua ngoro na ngĩra Ngai tokorwo na ndiarĩ ndeithĩke na ũgĩ. No nĩ njũĩ no ngateithĩka. Ngĩigua nĩ ndanogio nĩ gĩthomo kĩu nĩ ng'ang'anire mũno. Ngĩthiĩ ngiuga ngira Ngai ona ndikwenda ũhoro wa cukuru. Na ngĩcina mabuku na uniform ciothe ngiuga ndikwenda nimeteseka ya kutosha. Na ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Na ngira nginya mũtumia ũcio niĩ ndithomete. Ndirĩ mũthomu na ona ndienda kũigua handũ ũhoro wa gĩthomo ũragwĩtwo. But funny enough Ngai ahũthĩrire family ĩyo ya Kiambu. Sorry mũthuri nĩ apacire.
pole for the family ni apasire ahuthirie family yo ikindihira school fees mwaka mugima yani God ways ru ndanogete ngitwaro cukuru ingi njeru ngitwaro riara ngigurwo uniform njeru mabuku mothe meru ndikana muthuri ucio njiraga kwi ibuku ringi ungibatara ria guthoma akingurira igeraniro ciothe ciaguragwo uka revise na nginya kiuga cukuru ndikanegenagio na ndikaheagwo punishment Beti rugano na ngari yes family yanyu na wa ngari etagwo mama wa ngaki me Kiambu depot auguru ngitwara cukuru ndatwarirwo na ngari personal ni ndirikanaga na ngiro ndakanegenagio no nacerero ni ndoka nginya na home crew ndenda ngai agituma undu ndirakuite ngoro akiuka ndamurire riu ni ndanoga ya take over mwathani oerera ni ndanoga ndamwe ni gukurenga othe tuthie break no tanathie break ri taturirikanie ati kaundu kau gutirite haria mbere ga kule St Andrews twina talent search audition turetha iheo mundu ungeina mundu ngidance wega no uke mweri 14 na niguko ngikuhe namba kugo ndukaume haha ire ungihura buku tene mweri 14 kuria PCA St Andrews Nairobi kuma thaa 2 ugoka tene raini ni ndaihu aspa nao ugoka tene kuma thaa 2 ukana kiheo kiu giaku witikitie thina wa nduri thina wa mbeu njithi kana o mundu wothe matiendaga ku risk ume out of your comfort zone ni ndanathi itarina ndanathi audition nyingi na ngagwa kosa ngagwa na ngaigatwo muno no ndiakuire ngoro no hota ukoro tokoro ngai arahuthira platform ino aririkane kiheo kiu giaku utuire uhingirite thengio muno mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga na gwiraga tabarira ino kuhege mwihoko na kirigiriro na gatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi kwi mundu thaici wambia kugia na mwihoko ni tondu araiga muthenya ucio wa mweri 14 ngakorwo nginyite tene muno kuria St Andrews nigetha ngai andirikane ni tondu ni ngoretwo ngienda muno kuina kana ni ngoretwo muno ngienda kuingira gikundi-ini gia ku dance na ndie ndona kanya riu ni koneku nie njetaga Makombe Pilot na twina Beti Bayo tukomba kuhumuka na tutithiete handu ni tugucokereria thutha wa kahinda gatari coho tugathi kuraya. Gatha cia mwanya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini na ngakuririkania ati ungienda kwaraniria na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ urathie kwa Facebook ukarora page itagwo Gikuyu Television na ugagitwira o kaundu na nitukenagio muno ni ndumiriri ciaku guku gwa Gikuyu TV thiini wa tabarira no ya gukenga muthenya wa mothe ona ni ndi mukenu muno ni gukorwo dina mugeni ura dina ke to mugeni tu no mugeni murata wakwa ri tondu ona ni nyendete wini wake muno wini wake ni unjakaga no nawe urathirorera ni njui ati ni wendete Beti Bayo na no akigwa hare oimite ni tondu andu ingi meciragia ati andu aria tona marathimitwo ati mokiraga na makarathi muno tukomwe aca ni makoragwo magereire ni makoragwo mena karugano na ni ngwiraga andu aria ngai endete ni amagerageria handu nigetha magatuika wira na nigetha makaumiriria andu aria angi maragerera mathina-ini tugicokereria kwi Beti Bayo ni eguturirikania o kaundu kau aratwira ni tondu niko kaundu karia ndirona kangi guteithia we mwiroreri wa Gikuyu TV makiria tabarira ino ya gukenga Beti aturirikania ni mweri 14 yes mweri wa mugwanja yes kuria St Andrews PCA Church kuma thaa 2 woka tene mundu othe wina kiheo gia kuina kana gia kudance na to nginya ukorwo winite rwimbo rwaku tomoko taru mundu no uke aige atiriri ni ndi na kiheo gia kuina 11th hour itekorora handu mundu ucio ni mwitikiria guka ni mwitikirio yes aha thank you muno yes ni tukwenda gucoka handu hangi na hau niho andu aingi metereire muno ni tukwenda Beti ututaririe haria wini waku wambiriirie na uke ugitutaragiria nyimbo ciaku rumwe kwa rumwe nginya ruria urarigiriirie naruo ndambiriirie kuina mwaka wa 2008 no ndaririizire rwimbo rwakwa rwa mbere 2009 ndaina 11th hour ndaiguire rwi ruru muno na ngithi ngirute ngiruiga nyumba ngiga CD na yari master ngimiga hau na niki ne ruo rwimbo ru twakumenyire naruo niki yatumire uigue rwi ruru ndiendete kuina nyimbo cia gikundi ndakuina cia yuyu cia yuthi ya cia yuthi kigoco kiriu ndenda kukorwo ndi hau
riu ni ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka ngoro na ngigwa ndecokia Ngai arega kuhe rapage niki nyinage marege na maraga ngithi ngiruigania hau to ndiaciendete na ndaruiga hau mundu andikanirie ni pastor witu tondu ni gucangirwo ndacangirwo niguo nyine ndacangithagia matatu-ini arata kona ni ndakwina ungianjangiire ona Ben ngithaya na njangira Roici Jeni acio ndamendagiri tukanditwa 500 makanjangira riu pastor niwe wanjirie ati we wacangithirie mbia na ndwainire ni waituire mbeca riu ngikihira pastor Sunday ngoka riu ni ndokaga ngenie pastor tonia na ndura na andu matikanaga ndarĩire no harĩ niĩ ndirĩtaga na nyĩmbo icio tondu no mundu he age ukoraga uraigua uhoro wa mayuthi ki riu ona kina iko ukona tari ushamba na undu ucio ni wangia for a long time nginya riu ndetikira o niguo Ngai endaga nyine you know na riu ngioka ngeina funny enough makirwenda muno na magituka so blessed na ni ngirigo niguo ndathika hinyinite ki ko kare bwakagesa no I know in my mind behind my back no ndirenda kurap na undu ucio ni wangia miaka mingi muno na ungirora wini wakwa ukataga between youth na ugikuyu rimwe ni nyina ikuno kaigwa beat ri ni ciora cia thimu eno ri ungi ndukuigwa huriirwo guo but ni undu wakoretwo from the beginning no nake Ngai ni ndahoete Ngai ngamwira andue kiria angienda nduike riria nyonirie enda kundua ndiri muini wa gocaga Ngai na nyimbo cia Gikuyu ri riu ni ndetikirire yes kwi mundu raiga umuhutirie 11 hour o hanini ndiria kwirucine utanathereruka na kana waine rumetana igira ndio niguo njamwe koragwe nyitanite kiu ni kio githa kia 11th hour yes thegi wona Betty rwimbo rwa keri ni rwimbo ruriku no ni ndainite kangi twainite na Chalu wacha min media aweko adika ndio Chalu ndio inaga yes to the evil not to the evil yes to Messiah ndio kangi twainite nake au ndikana gore kainago no nake Ngai na njira ciake rungi ukangi na Gikuyu iyo niyo ari album yakwa ya mbere ya keri ya tagwo cia bonga hari na rwimbo retagwo highway hau rwamenyekire na ni hari mundu wiriri na 11 hour ni hari rwimbo retagwo maneno na nabadilisha ngiuma hau ngina busy he busy ni hari thiri ni hari busy ni hari agocwo na onani they did very well ngiuma hau ngioka experiment ni hari na experiment ni hari na dikerira ni hari na starring atihotagwo na nyimbo nyingi becukite cingihite tondu riu ndakinya experiment ri ngiambia kuinaga single ndacoka ndaikaikaranga combined riu ni ndikagwo i album iriku oringi ciakira nyimbo muganja ngacinyitithania riu ngacitua album yes na rwimbo ruria urarigiririe naruo rugwitwo atia rwimbo ruria ndirainite ni twainite na ciru ritagwo Udahi yes rwimbo rukoretwo rugitio muno album ni ya Dikerira on our album ini no hari Ngai ti mundu album ini ni hari ugitagwo atia ni tiguthikwo thikitwo ni kuhandu hari ona nyimbo hau na riu ndiwakite my new album no ni nyinite nyimbo nyingi single on their way ni nyinite no kurituka thayo no video is exclusive on Viusasa no ni urakora andu ni mararumenya rwi audio nyinite rugirwa nyinite na wiki ithatu ritagwo mahoya na ni ngoina riu ngiuga nginye mweri wa kenda gukorwo ndaiganiria album yes thank you muno Betty yes na nyimbo ciaku andu ni maciendete muno thank you wini waku andu makawenda muno no ni maigua ni karugano utana kinya hau ni karugano tondu ni raigua ati ginya ati rwimbo ta 11 hour
wainite na rukaga gukenia no karuigania ona ni pastor ni pastor wakwirire we no atuire hau no wonire reke tu ngamainire nigetha mone mbeca ciao citiorire na wathi waruina kanitha-ini hau no waiguire haya ona ndarakarie muno tondu te DJ ekire number 1 11 thao nderite producer ukira rwi namba 5 na kuru rugithira no nake ndiwe niki akire akirucina rwi namba 2 ru ni ndoi namba imwe ni kiria ni anabadilisha namba 2 maneno tondu ndaigua basire kengi na githweri ngenda kuiguka afu ndona 11 thao rwi na taito ya githunguru tondu rwa giku ndi ndaigua mundu inite oguo ndi ndaigua mundu ina taito ya githunguru ni ndaiguaga ngihingika ona ni ngariguo afu ndekira iria ciari ku hindio ciguika kaigua rokwa ni rusuru igoro rende kaigua ndumerete ndugaga kana ngirekirire kiki uguo ruthi guthie ndaigua ngihingika muno ru producer kiria rwi namba 2 ndera DJ namba imwe nyini anabadilisha ikiruga automatically ikina namba 2 ruya ndaiguire mabiti mau materere nie ngoro igicoka no githira mbere na kureina no githi no ruwe muini moro andu ina courage ya kuga aborugamie DJ ikira namba imwe ru no roinire na tondu ndio ndakire o teenager ndona ma teenager friend of mine maguthekerera muno ndaina gikuyu ungihinga maitho ndiendaga mone you know ndonaga rugona ni ushamba kuina gikuyu ni ushamba tondu ndakeragia gwitua moda ni nyumanite na gicagi ngai nake na njira ciake ngai ahuthagira mundu wothe na ndari he's not a respecter of a man na ndari qualification yaroraga na uiganu wa na uri ureyona we gutiri kindu ungika qualify ndaraugaga ati waga kuraiha hana you know ati wa ukorwo uhana na ati we wina pimple ngai ndangikuoya we mukuhianga we kianga we muiru ngai ndaroraga mau mothe aroraga ngoro tona ni ruriria ndetikirie fiu ngai ni andua mundu wina kiene bururi ndaroraga thutha ngorie ngai ona we serious kana kuingicika atiriri niguo kana ni uguthiuge ngai kamuraneire you know I used to look at myself ndageri kurora ndigiririkiire ona ndina mithire yo miigiririku no ngarigwo ngiona it is only by the grace of God ni grace ya ngai gutiri undu ndekite muigiririku muno gukira ari angi watumire ngai ajagure no kwirekereria na kuri thengi muno Betty ni gwenda uturirikanie o ringi uhoro wa talent search na riu ni ngumahe namba riu na namba ni gwenda mahe hara thutha tutirikitie gwenda uturirikanie no atira ni talent search mweri 14 that is Saturday nwe giro mundu wothe wenda gutuika ta Betty Bayo koina ta Betty Bayo na ni aigaga ndari ndoi ekwambiriria okay uka niguo onayo thikiriria andu angi mainaga uka wikore kiundu-ini kiu uka for the talent search audition ona wahituka na waga kuhituka at least those small effort ngai rimwe ngai no agakuririkana ukogerie ndungihotwo utagereti kwanza geria kaba uhota kuuga ni wagereti ona waigwa kugikore condition keep on going life is about trying yes okay mweri 14 kure PCA St Andrews Hall tukabia goko Saturday ona yugoka kwambiriria thaa 2 na ruwe goko hitukite kwambiriria thaa 2 ngoka no yende kuona uri andu maraina na andu ara marenda kuina tondu ndimaheage kirigiriro muno na tugiikeria nigetha tondu nitugucoka ringi no tugiikeria ri ni tondu wa mundu waiga ati no endo buhutiria hanini maneno riba maneno nigetha tuthie bureki maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Thank you muno Betty. Thank you. Tugikiria no ni tugucokereria nigetha tuke tutirihe. Mwiroreri tuthiite na mbere wega na tabarira ya gukenga na nijui muthenya wa mothe ni urathimitwo muno na we utakorwo na kirigiriro na we utamenyaga ukaimirira ku na ni ukoragwo na kiheo kia wini kana gia ku dance kana kiheo kingi ona no ko ni gia kuga marefeta ta mundu ungi ukoretwo akinyandikira muno ndirarika ritwa riake no ni ngorora Facebook yakwa inbox ni her mundu ukoretwo akinjira ni njuga marefeta na ndimenyaga ngambiriria ku ona we nduke kuo uge irefeta riu to korwo ucio niguo gakorwo wi muthenya waku nie njitaga Makombe Pilot tukwamba guikeria o hanini ni tugucokereria nigetha tukorwo tugitiriha
Thegio mwiroreri uratwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya na rĩu nĩ twacokereria ikereka-inĩ rĩa mũico nĩgetha tukorwo tukĩohora mũndũ ũgwĩtwo Betty Bayo agĩcoke mĩhang'o-inĩ yake ya gwaka bũrũri nĩgetha tũgĩtĩkĩrie nake mũndũ ũgwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. No tũtanarĩkĩrĩria na we wanjĩra atĩ Betty no nginya tũinĩre ndikerira nĩ egũtũinĩra tũkĩrĩkĩrĩria nĩruo egũkorwo akĩhinga naruo. No mbere ndaya atũririkanie o rĩngĩ nĩ tondũ ndĩrenda we ugaga atĩ ndũĩ njĩra ndũĩ kũinagwo atĩa ona okorwo nĩ ũrĩ na nyĩmbo na nĩ ũrĩ na kĩheo we ũraiga atĩ wanageria mũno no ũkaremwo nĩ ihinda rĩaku rĩu nĩ kanya konekete na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũiguĩte atĩ ũndũ ũrĩa ũtũire wĩriragĩria atĩ nĩ honeka gaceneni handũ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Koguo nĩ ndĩrenda tũririkanie o rĩngĩ atĩ nĩ atĩa ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio atũbangĩire ithuĩ twĩroragĩra tabarĩra ya gũkenga kenga na nĩ twendaga gũkorwo tũkĩina kana nĩ tũrĩ iheo citũ twendaga cikorwo cikĩmenyeka. Betty ngwenda tũririkanie o rĩngĩ atĩ ũrenda andũ aya moke nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ tondũ hihi he mũndũ ũtekũnyitĩte wega kana hihi akorera twĩ gatagatĩ koguo nĩ arenda kũnyita atĩrĩ nĩkĩ Betty arenda gwĩka nĩ kĩheo kĩrĩkũ kĩu Betty atũigĩire arenda gũtũhe. Okay, nĩngoraga rĩmwe andũ nĩ mahũrĩre ndĩrenda kũina ndĩ na mbia ndingĩhota gwĩproducera audio ndingĩhota gwĩproducera video rĩu tũraheana platform na kambuni ĩtagwo Double B Entertainment tũraheana ngakorwo ndĩ judge platform ya mũini ũtarekondete kana ũrekondete agakorwo ndathiĩte handũ hanene oke a showcase talent yake na nĩ magacagũra aini atano mamarecord audio na video na mamarehe haha harĩ we makũmbĩ tumaraunji no nginya tukamarugũrĩria haha yes rĩu nĩ magakorwo makĩheo platform mweri 14 Saturday nĩwe ngiroka mweri 14 kũrĩa gwakorwo gwĩ Saturday PCA St Andrews Nairobi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngiuma yo nayo gĩũke Nairobi ũtakĩrĩ woka ndũngĩũra ũngĩũria university wĩrĩ kana university ya Nairobi rĩ wĩ hau rĩu no nĩ PCA nĩ handũ hena iriga kũu thĩinĩ ũkambĩrĩria thaa igĩrĩ goka tene nginya 5 yes na nĩ kwenda rĩrĩ namba yaku wambe umahe rĩu nĩgetha mamĩandĩke handũ nĩgetha mambĩrĩrie tũkĩrĩkĩrĩria ũguo mambĩrĩrie gũkũhũrĩra thimũ nĩgetha mũndũ ũtananyita wega na mũndũ ũngĩenda gũtarĩrio wega rĩ ũmũtarĩrie thimũ-inĩ. Ũngĩenda rĩu namba ũhũre thimũ for more information na booking advance booking no ũhũre 0741 833 260 kĩnjokere rĩngĩ kũrĩa andũ manyitaga kahũra 0741 833 260. Aha. Yes. Thengio muno no tũrĩ mera rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria no tũrĩ hakuhĩ muno kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa makwendete muno na arĩa manakorwo kuma waina 11th hour nĩ wagĩrĩ na macambĩki na nĩ ũthiĩte ũkĩgĩa na macambĩki na mendete wĩini waku muno na ndanona kũrĩa ũraina kũrĩa tũcamanĩtie ũkĩina ngona andũ nĩ mabũrũrũkaga muno maigua nyĩmbo ciaku na mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ wongerera macambĩki mangĩ maingĩ muno kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV. Andũ acio no nyende tu ũmere kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩria. Ndĩmwĩre Ngai amũrathime nĩ kũrũgama na wĩini wakwa gũtirĩ mũndũ njũkĩragia ngamwĩra thikĩrĩria no kwenda ngona ngoro cianyu mũkanũmĩrĩra YouTube mũkagũra CD ciakwa ma Ngai wa mwaro mũrathima na inyuĩ kwanza mũhoyagĩra mũndũ anahinga maitho akangweta mbere ya Ngai Ngai arokũririkana na ngwĩre atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ na ihenya ũthiĩ wĩ wiki no ũngĩenda gũthiĩ kũraya ũthiĩ mũrĩ aingĩ ngũthiĩ kũraya nĩ ũndũ tũrathiĩ ndĩ wiki ũini ũyũ tũrathiĩ hamwe na mwĩroreri na fan wakwa. Thengio muno Betty tũkĩrĩkĩrĩria no nyende tumaririkanie muno atĩ nĩ Saturday ya mweri 14 yes St Andrews mundu oke na kĩheo gĩake nĩ kĩrĩa kĩratũma njokere ũndũ ũyũ muno rĩ tondũ andũ aingĩ arĩa manjĩroragĩra rĩ nĩ andũ wĩna kĩheo gĩa ku dance na wĩ wikithie ũke yes tondũ nĩ nyamũkagĩra message nyingĩ muno na tondũ hatirĩ hoka mũndũ ũngĩ tawe ũrahe andũ kanya ta kau gakwĩra mũndũ atĩ angĩkorwo wĩna kĩheo hau na ndũmenyaga kwambĩrĩria kũ rĩu nĩ ũraheo platform ĩyo nĩgetha ũrekonderwo rwĩmbo rwaku na ũcoke ũrehwo mĩtambo-inĩ tondũ angĩ moragia angĩ mang'ang'anaga kũrekondi mũndũ
agacoka akanyandikira akanjuria riu gukagwa atia mitambo-ini iki ona gwa Gikuyu TV mari ungithie uke uhituke yothe makahituka uri ugoka ahituke riu no ngwire makumbi ainyera ndokite gukwira ri ni waya na ni mahituka na tondu ni magakorwo mainite wega gukira aria angiri ona we ngikurehera ndigakorwo ngiconoka ni ngamarehe haha mageithie muthikiriria na magicokerie Ngai ngatho na macoke monanie kiheo kiao gwithi. Thank you. Yes. Beti turirikanie namba ya thimu ringi ucoke uturikirie na rwimbo ndikerira. Namba ya thimu ungenda kubuku tene kana kumenya uhoro more information about the talent search audition no hure thimu 0741 833 260. Yes. 0741 yes 833 260. Yes. Thank you muno Betty. Nigetha tukorwo tukiumira riu no rwimbo rwo gutuhingana ruo ndikerira. Nduri undu uwe uhoro wa wendo utari wa sama wendo wa Jesu ni njui umenyerete wendo wa andu guku thi mathina moka mugaikania iguru makombe moka mugaikania iguru onorio kunanagia sweet baby ndagiruta muoyo kiugo wendo no Jesu niafujite rekodi ya wendo ndikerira na ndigerira kwendana na Jesu ndimutungate ningi nimenyete ndugu nikurimirwo. Thank you muno Betty. Ni hari hangenagia muno na uga sweet baby ati no ini no ini na ti njoru no ndangiruta muoyo ta Jesu niguo. Thank you muno Betty ni tondu wa guka guku Gikuyu TV na ngwihoka tondu andu ni makwendete ri o toguo twiga wona mwathie mweka audition na andu aria makahituka na mu marekondere nyimbo ciao na nyimbo icio ciume ni ukamarehe guku promise ta kuhurira thimu ni ukanjira tugoka na ni ngukwirirwo ha mitambo-ini ati wahurira thimu ni ngamba gutiria maundu maria mangi mothe nigetha tuke tuonie andu aya uria Ngai ekaga tamaka he mwiroreri uratwirorera kwite nguru akarigwo akona ta Ngai amutiganirie na next time no ugakorwo wikarite tamako go niguo ona tungika audition iyo nokorwo ni wira hetwo ndiraga Ngai akareka tu iheo ikorwo etare divine connection mundu urabataraga tu a platform athie na mbere Ngai ukareka tu nganyita moko andu aria we withurire. Yes. Thank you muno Betty. Ngai akurathime ni wega ni tondu wa guka guku na twihoke ati ni ugacoka na andu acio magakorwo mahotanite. Yes. Oi magara Ngai akurathime na Ngai atume muthenya ucio wagirire ni tondu ithu no kubanga tubangaga Ngai nake agakinyaniria. Thank you muno. Thank you. Mwiroreri ni twakena ni tondu wogu waikarania na ithuĩ mitambo-ini ino ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu thiini wa tabarira ya gukenga na ninjui ni wetikia ati thiini wa tabarira ino tukuhege kirigiriro na mwihoko na tugakwira rucio rwaku ni rwega kuri umuthi koguo ni wagia na mwihoko kwi mundu wagia na kirigiriro ti othe no ni andu maigana ona magia na kirigiriro ntondu ona Jesu Kristo agiukari ti othe mamwitikirire okite na undu mwega no ti othe mamwitikirire koguo he andu maranjirorera na amwe nginya matireitikia no aria mareitikia ni magaka guku gwa Gikuyu TV mahotanite na moige kweri ni tuonete Ngai nie njitagwo Makombe Pilot na handu-ini ha mundu gwitwo Eriko Muturi aranjira ati ni ithaa ria kuhera DJ Afro riu akorwo akiingira ingirigana na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri thengi muno ni tondu wa wira muritu gutigirira tabarira no ni yathie riera-ini wega Ngai wa moyo akurathime nie tukona na muthenya wa rucio ithaa na ihinda tari umuthi thiini wa tabarira ingi ya gukenga ni tukwendete Ngai akurathime na utindie tayo. Betty, karibu sana. Thank you.